Thinambe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ni ceceni ya Inoro TV. Mheshimiwa Kanini Kega nĩarĩkĩtie gũkinya. Karibu sana mheshimiwa. Thengi mũno Michael. Ngatho nyingĩ mũno. Na ndakena nĩ ũndũ wa ũkĩheo kanya gaka. Nĩtũkena rĩrĩa twagweta na ũgetĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Thengi mũno na ithuĩ rĩrĩa ũtakũrĩa bunge speaker agĩkũhe kanya gaka kwaria rĩ. Mũndũ augaga thank you honorable speaker. For giving me this opportunity. Koguo nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa ũkĩhe kanya gaka. Karibu. Gagũgĩũka tũkĩaranĩrie na andũ aitũ na tũkĩhota gwĩteretanga. Karibu sana. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno maũrĩtie ciũria. No twanjĩrĩrie na cia mũciĩ. Nĩ turona rũgendo rwanjĩrĩirie rwa gĩũteti na nĩ rũgendo ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa ruo mũno. Rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Right Honorable Raila Odinga. Na haha andũ aingĩ makanjia kũrania nĩ hingo rwa GI kana nĩ handũ mũkoretwo mũikarĩte thĩ nĩ hingo tũramuona ruhana atĩa na rwanjĩrĩirie atĩa rũgendo rũrũ. Michael, nyende njuge atĩ tũgakorwo twĩna ituĩka na tũgakorwo tũkĩneanĩria kana tũkĩnenganĩra kamũtĩ ka ũtongoria wa bũrũri rĩrĩa itĩna rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta rũgakorwo rĩgĩkinya mũico. Na nĩ tũkoretwo tũkĩũria ciũria gũgathiĩ atĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta anenganĩria kamũtĩ. History-inĩ ya siasa cia Kenya gũtirĩ gwakorwo gũgĩthiĩ gĩthurano na ũkaga Mũgĩkũyũ ũratongoria kana ũkuhĩrĩirie mũno gũkorwo akĩonekana ya gũtuĩka president wa bũrũri. Na nĩkĩo tũkoretwo twĩna ma president matatũ harĩ ma president mana ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No kahinda-inĩ gaka nĩ karoneka no gũgĩe na ũhotekeku mũnene mũno twage candidate kana twage mũndũ ũngĩkorwo ena kinyi wa kuma kĩrĩma ũrarũgama gĩtĩ gĩa president. Na nĩho tũbataire gũkorwo tũkĩũria ta rũrĩrĩ hihi gũgakorwo kũhuana atĩa kũu rĩrĩa ithuĩ tũtagakorwo tũrĩ thirikari-inĩ. Maũndũ maitũ nĩ magakorwo marĩ mega. Nĩ nyendaga hingo ciothe kũririkania andũ constituency ĩtagwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri rĩrĩa Mheshimiwa Arthur Magugu arĩ kuo nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mekirwo, barabara ciarĩ njega mũno ciakĩtwo, ciarami na maũndũ maingĩ na project nyingĩ mũno cia maĩ ciekĩrĩtwo. No rĩrĩa Gĩthũngũri Mheshimiwa Magugu eherire constituency ya Gĩthũngũri nĩ andũ acio nĩ monire thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya na barabara nĩ gwakinyira handũ iria ciarĩ ciarami nĩ ũndũ ũrĩa ciathũkire ikĩenjwo ikĩtuĩka barabara cia maramu. Na ndĩreciria andũ a Gĩthũngũri nĩ moĩ ndeto icio. Na kũhwanire ũguo nĩkĩ? Kũhwanire nĩ gũkorwo gũtiagĩire continuity, gũtiagĩire ũndũ wa kũbuatĩrĩra maũndũ macio mega mambĩrĩirio mega mathondeketwo rĩ gũtiagĩire na continuity. Ũguo no iguo na ithuĩ rĩu tũreuria Ũgĩkũyũ-inĩ hihi maũndũ marĩa Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atwambĩrĩirie magũkĩrĩ marĩ mũndũ ũrĩa ũkanyita kamũtĩ kana mũthĩgi wa gũtongoria bũrũri ũyũ rĩ maũndũ maitũ nĩ magathiĩ na mbere kana maũndũ magakwama. Na nĩho rĩu tũbataire gũkorwo twĩrĩte kamũcemanio ta rũrĩrĩ tondũ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ. Tũrie mũndũ ũrĩa ũrenda gũgatongoria bũrũri ũyũ rĩ maũndũ maitũ agatarora atĩa na tũgũtwĩrĩra tondũ tuona na maũndũ maingĩ mũno maiko makwĩrĩrwo matakinyanagĩra. Tũrenda mũndũ atuonie na ciĩko. Na mũhano ũmwe nĩ angĩkorwo we ndũrarũgamaga na maũndũ maitũ ma BBI tondũ BBI nĩyo ĩrarehete maiko maũndũ marĩa maingĩ mũno twaragĩria ũhoro wamo na hihi ngoma break makorwo marĩ maũndũ meritu. Tũgĩe na kĩhoto gitũ kĩa ũingĩ witũ, tũgĩe na ambunge na tũgĩe na senators arĩa maiganaine na ũingĩ witũ. Tondũ kura citũ ũingĩ witũ wa kura citũ ũthiragĩra gĩthurano gĩa president. Ithuĩ twathiĩ twathura president na kura icio nyingĩ milioni 6 rĩ hinya witũ wa mũndũ wa kĩrĩma ũthiragĩra hau. Tondũ ũngĩũka bunge ĩrĩa tũrĩ ũrore abunge a Central na ũrore abunge a kũndũ gwĩtagwo North Eastern no ũmake mũno ukorete abunge a North Eastern nĩ aingĩ gũkĩra abunge aitũ. Yet ithuĩ kura citũ nĩ mahita hakuhĩ 10 madwana kũu kũngĩ. Wa kerĩ ithuĩ tũrenda mũndũ ũrenda gũtuonia na atuonie na ciĩko atĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩo gitũ nĩ kĩbataire kũrehwo kĩrĩ gitũ. Ngiuga gũtirauga ũguo nĩkĩ kĩndũ gĩtagwo per capita mbeca iria itumagwo counties kũngĩtuĩka nĩ ngayano njĩthĩ rĩ o mũndũ gũtuĩke mũndũ wa Kiambu na ndĩrenda kũhũthĩra na mũhando na Kiambu rĩ mbeca iria ciathiĩ Kiambu cierwo nĩ ciaigĩrĩrwo metha-inĩ andũ arĩa me Kiambu magaĩrwo rĩ mũndũ wa Kiambu angĩgaĩrwo ciringi 3,500. Counties ingĩ itakũgweta rĩ
kungituika ni ngayano njithiri kuri andu maragairwo ciringi 24,000 ithu turagairwo ngiri andu a Kiambu maragairwo 3,500 no kuri county mundu aragairwo 24,000 na riria turarehete formula kuria Senate ya kugeria at least kugeria kuiganania gutigagikoragwo ati kuri mundu wina mbeca nyingi gukira uri ungi muno ri ni tukaruta list iyo turore andu a mundu ucio urauga ni arenda kurugama giti gia president ri aikirie kura mwena uriku mbere ya tucokete kwirirwo maundu maria andu marenda gututeithiriria maundu moyo mothe ni mekiritwo BBI-ini na mekagirwo BBI-ini nigetha ona kungigatuika ati mugikuru ndari giti-ini kana ona ndakuhiriirie handu giti-ini maundu maitu mothe ni marikoragwo mari manene kugu gakiuga guokuhi turi ihenya-ini u ni mwaka uria wiragwo ni wahiti uria utahoyanagwo riri haha ithuĩ turenda kurora mundu uria wonanitie na wendo mundu uria wonanitie na ciiko na mundu uria turehoka ati tungimunengereria muthegi na tumunengere kura citu 6,000,000 maundu maitu ni magukorwo mari marore na njikire karaida njugi atiriri ithuĩ Njenga Michael ithuĩ tutiguka kureherwo mundu twirwo ati ng'ania ni arenda kurugama giti gia president na nenda guturehera giti gia deputy president na ma minister twanakorwo twina ma deputy president maingi muno twanakorwo twina ma president matatu kugu mundu ndageciria ati ni aguka gukirima guka gutwira ndirenda kumurehera giti kia deputy president ndirenda kumuhe ite cia minister twanakorwo twina cio ona higo ya kanu twari na Mugathe Mwai wa Kibaki twari na George Saitoti tono witu na twari na Professor Karanja na ni twagire guteithika turi thirikari ona twari na ma minister ginya Kamotho na acio angi kugu kira tumatugie na direct riu ya no ukoya muthegi kuma hari president Uhuru Muigai wa Kenyatta ri turenda tumenye mundu uyu ni mundu ukarora maundu maitu ni mundu ukurora maundu maitu kuringana na uingi witu tutire turatua itua Michael ni gwakwa Mheshimiwa Musalia ni okite ginya muci Mheshimiwa Gideon Moi Senator Gideon Moi ni okite na ni okite ginya muci na tukathiruka ginya na Kenya Mheshimiwa Raila Odinga ni okite na gathiruka Mheshimiwa Deputy President William Ruto ni okite na gathiruka kugu ithuĩ turenda kwamba kuhe andu othe kamweke na nikironire ginya muthenya wa ira ni try na mucemanio wa urarehetwo hamwe ni andu metagwo Mount Kenya Foundation ya kurehe ya kugate turenda kunengera o mundu kamweke oke atwire maundu maitu ri tungigakuhe kura citu ri maundu maitu ukamarora atia kugo tutire turambiriria gutwa itua ona muthenya wa Friday timu no etagwo One Kenya Alliance ona ono magoka mbere itu ona o matwire atiriri mangikoya thirikari hihi mamenya no karuga magitiri mangikoya thirikari ri itemiria ito ria kura icio 6,000,000 ri niki tukanengerwo kana maundu maitu ni makarorwo atia thirikari ni yo ya One Kenya Alliance rauga ndegoka tondu marauga kuringana na uria mararorire maikia maitho muthenya wa ira na matuko mahitukite makona tayari mutuite itua ati mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga niwe murona tangikorwo agioka hakuhe muno ndigwiciria kuri itua rituitwo no rimwe mbure kura egwatagia ginya ruhuo na muremo ni ndugo augaga ninge njeri na mahiga ithuĩ ni turamahete mweke ona ni mwenyewe ndeu mutino ngadi ku ngira ona marikiri na niwe ona ndari ginya kundu gugwitwo Naivasha iria mai na mucemanio na tugithie tukimathikiriria na tukeigua maundu maria marabanga riu ugu niguo turendaga riu moke matwire mbere ya muingi witu matwire ni maundu maitu mariku makurora no magigio na tiwega gugiukari of course makire na itumi ciao na matikire maratwira gwicira ni ma communicate officially matire maratwira no ni ingi mahoya metikire moke tondu tutire turatua itua ithuĩ Mugikuyu na niwe Michael Mugikuyu ndatuaga itua riake na ihenya na niho haumire thimu rerego ati nyumba nini iciraga no tuku nyumba nini itu ndirararikia gucira na niwe tuciraga ugeririkana ni twari na Limuru 1 na Limuru 2 iria yaumire na kugati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gukorwo akirirukia federa ya guku gwitu kirima tutire turakinya hau na no tugakorwo twina Limuru 3 riria ithu tugaikara ithuothe ahuria biashara atungatiri ateti andu a boda boda elders andu othe macokaniriire hamwe
tucire kiroko tuheane ndumiriri tugi atiriri ithuĩ twarora andu aya marugamite haha ri torora migendere ya ng'ania ri na ya ng'ania ri tuona mundu uri ungihota gutunyitirira bendera-ini itu ri ni ng'ania tutiri twakinya hau na nikio nguhoya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka murata wakwa muno Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi murata wakwa muno Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Nanoro Atako na Mheshimiwa Gideon Moi uri ugakorwo rucio akiruguria kioneki giake ya kiama giake gia KANU na ndĩreciria na agakorwo akiruguria presidential his candidature ya president na nĩ anjĩtĩte na nĩ ngathie tondu turauga tutire turatua cira maiko tutire turatua cira ndukahenio nĩ mũndũ turatua cira tutire turatua cira tondu ithuĩ tutuaga cira na kihoto na tutuaga cira twambite guikara tugathuthuria ndeto na tugaciĩkĩra mũkonde twakinya Deputy President Mheshimiwa William Ruto nitukuona agitwarwo round uria turonire Mheshimiwa Raila Odinga agitwarwo round mwena eno taru Deputy President mundu agiukana gitio ri ni ukamunyita ogeni mundu agiukana gitio ri ithu tutikona thina na Deputy President gwakwa Kieni okite maita 12 Kieni tu na ria rita ria 13 arokire itariho na guikorwo kwa kiri na maundu maria mari kuo nie maita maria mothe ananjira ni aroka nie ndimunyitete ogeni na tugathie na tugatwarithania maundu wega muno muthenya wa Monday the former prime minister akihurira ari ni ndari mucii na Rumoro akihurira akinjira ngucokaga Nairobi na ndege no ni ndeciria njuke guku ngigeithagia andu na gikinjira ni gwithira na Rumoro ni ngukira Chaka ngiguraga tuboga nigetha gitwarire mama Aida na gikimura hatikire na thina ukira na gigiukira na ikenererwo muno na gwikorwo kwina andu aingi muno na tukimaka muno ino ni mwenyewe ndamakire muno tondu muthenya wa Monday ukorete kwina andu aingi uguo ri muno ukamaka andu ni mokire andu aingi muno undura wa itumakirie ginya ni guria Chaka mwanake erutire na endagira andu cia mutumba ndamonire akirehe kiratu kia mutumba na akinegera prime minister kimura gikiri kiratu gikiri kio ndenda wambate na kio kirima dikendete mamera dire okimura kiratu gikiri kio ngwenda wambate na kirima tugithira karati na tugikora kundu kwari na andu aingi muno na andu mai na thayo muingi muno tugithie kundu gwitagwo Sagana kundu kwari na andu aingi muno mai na thayo tugithira Makutano tukiuma Makutano tugithie ni ona ndiakinyaga na kuu nyomanjiri tugithie atwathire ginya finally tugiuka ginya kundu gwitagwo Githurai na tugikora andu aingi muno ni ona kungi kwa makirie ni haha weteithie handu hatarugamagwo twaingira twakuriria andu aingi muno koguo ni wendo na andu Mugikuyu ndakoragwo na bara na mundu gutire mundu bataire gukorwo akimaka ni guka kirima kana ni Kalonzo Musyoka wenda guka ukona ni gukunyira wajira ni uroka Kieni nini gakorwo ndi number 1 gukaribisha o uria njikite ginya aria giothe na tureko gu nigetha riri tuhe andu aitu kanya ga guthikiriria andu aya marauga ati ni marenda gutongoria bururi ri andu aitu maheo kanya nigetha magitua itua ri magatua itua na kihoto na magatua itua ikinyaniru kuringana na maundu maria magakorwo mathikiririe meritwo ni andu aria mararuga giti thina uria turai naguo na nginya na umuthi ndi naguo ni mundu kurugama akauga ati kura ici ni cia ng'ania tigwiciria ni tukinyite hau ati mundu no arugame ati kura ici ukauga ni cia ng'ania kura iri na andu mihuko kiria mundu akubatara ikina gutikubatire kumakio mundu ati ici kura ni cia na guku ndogoke guku Mount Kenya kana ni Gideon Moi uka ucire Mount Kenya hoya kura Kalonzo Musyoka uka uhoe kura Wetangula umundu wothe urenda kuhoya kura itikira guka Mount Kenya andu Mount Kenya ni ogi ni maguthikiriria na niguo marekire na niguo onete mekite matikoragwo na bara matikoragwo na ngui andu Mount Kenya mundu akimarora eja agakiona ari groove ihando itukanirwo muno tondu wa mbere kwi mwena umwe uraririkania andu ati Mheshimiwa Raila Odinga kuma riria anjirie kurugama gutire wega wake waritio thiini wa Mount Kenya hatire mundu ari ahura hatire mundu ari kondu no gutire wega wake waritio thiini wa Mount Kenya kuma riria anjirie kwenda gutuika president wa bururi uyu aigicoka ninge ikinya handu akiuga Kibaki tosha hau andu makioneka tamoka mwena wake twacoka tugoka nyinge tugakora ona ari angi marenda kurugama
deputy president na regi maenda gutwika president abuluri uyo nyingi twacoka tukaigwa Mount Kenya makiririkanio kuria Kiamba makero inyue nyingi murenda guthurana na ni muraririkana uria mwekirwo nyingi kuria Kiamba ni mukuririkana uria mwaigatirwo mwena uria riu muikia wa kura wa Mount Kenya eha tondu uyu ni umwe waria kuratwika gutire wega wake uria wario rinari uyu nake nyingi andu macoka makaririkana ririkana ibara yari na haha na andu anyu magicinwo mundu wa Mount Kenya eha gwake kwega niku tutitukanirwo tondu ngwirire Michael katagati ka riu na githurano twina mieri kenda irathi haku mieri 10 kono no uririkane githurano gia 2002 mweri-ini wa na no ikare kia December 2002 mweri-ini wa kanana utioikaine presidential candidate no Raila okire kuga Kibaki tosha mweri-ini wa 10 githurano kiri kia December kugu hari na kahinda kari kanini muno wa muru ucirwo ta wa mwega ungirora history ya family ya Raila Odinga na Muthee ungirora history yao riria gwatwikire Jaramogi muthungu auma guku kana akenda kuma guku Kenyatta ari njera makiuga nditurenda kunengera bururi uyu wiathi na andu mawitwo James Gicuru magitwo mundu gwitwo Oginga Odinga agitwo makirwo nturenda kumunengera wiathi wa bururi uyu Jaramogi akiuga atiriri tutingikorwo twina wiathi agikorwo Kenyatta Muthee ari othiini kugu Muthee keke atia aume na Muthee umari akinengerwo giti tutitwarikanirwo guo ungiuka 2002 riria kwagite na kigi gigutaramenyeka ni atia riria kwari nginya na mucemanio haha Serena ugona Muthee mutigaire Nyachai ari haria na athuri angi makigia mucemanio makiarangia no Raila Odinga agithie maguru kuma Serena agithie Uhuru Park mucemanio wari kuo wa Kibaki akirugama akiuga Kibaki tosha na kuma hau akioerera campaign Kibaki akigia mutino wa farafara kuma hau campaign yo ereirwo ni Raila agitwarithia ginya giti gikioneka tutire twarikanirwo ugicoka riu hanyukie biu uke 2018 riria bururi na dine menyaga niki gitumaga andu mariganirwo ati ni kwari Machels Monday na Friday ati ona wira andu arutikaga na guku gwitu andu agikuyu turi ahuria biashara muthuri uyu akiuma from his comfort zone Raila Odinga agithia gitamburukia guoko akigeithia President Uhuru Muigai wa Kenyatta na gukigia thayo na nikiro na kwina maundu maingi mega monekete bururi uyu ko gakiuga atiriri mawega macio matingiriganira kiria tutukoragwo twina thina nakio na family ya Raila kana family ya Odinga turi andu akirima no gukorwo ni mararugama against umwe witu uyu no ekoragwo iri bara in 1982 twaingiria multipartyism Jaramogi akirugama Mheshimiwa Mwai wa Kibaki akirugama na Matiba akirugama 1997 otaguo 2002 agioka kenyita Raila agioka kenyitana na Kibaki tukiya thirikari 2007 Raila akirugama against President Kibaki 2013 2012 na 2013 Raila akirugama against Uhuru na 2017 akirugama ringi ithuĩ bara itu ikoragwo ni gukorwo mundu uyu ni ararugama against mundu witu na nikio na ne ciaca ni thiaga ungikorwo ng'ania ni ararugama against me tugeragia gwetha ndoro ĩrĩa yothe ũngĩhota ukamata mundu ukahaga mundu ni kuhaga na ndoro koguo riu ni turakinyire turauga atiriri mundu uyu ri reke twambe twicirie uhoro wake tondu riri angikorwo tumenanaga nake ni gukorwo ni ararugama against mundu witu ri ndureke twambe tumuthikiririe tutire twamuthikiriria tondu na tutire twenda kumuthikiriria ni thuranite maita mana na ndira muhe kura yakwa tondu na ndirenda kumuthikiriria no riu ri ni turenda kumuthikiriria na nikio nonire turambiriirie kwamba athiururuke ariwe wiki na ni ukuona micemanio mingi tugucemania ucio ni umwe wa ira turacemanirie kuria na business community na elders ni ukuona mucemanio wake
na ithue atongoria kana andu aria mari ite-ini nigetha tumuthikiririe tumuria atiriri tondu ni uturite wendete giti gikiri ni maundu mari kurenda gwikira gitaru gitu tondu ti twaguthikiriria ri riu turenda tuigue ni maundu mari kwenda gutwikira angikorwo maundu macio ni magakorwo magitwarana na maundu maitu ri so be it koguo ithue ni kuhe turahe mweke mundu wothe ungienda mundu wothe wanenda kwira Gikuyu kaundu ati nwende gutwarithania na thabari gaka niko kamweke na ti mundu umwe rahe opportunity yo na nikio ndirikara gicokagira ti mundu umwe na gutikagia andu maretigira tondu gwitigira ndaundu ni kuhara gutikagia mundu gwitigira ugi ati ni ndirona tari yo president tari we uri na preference at the moment tutituragia preference yo kahinda ga kutua itua ni gagakinya wakeri 2007 tutingiriganirwo tondu Michael umane ati andu aitu ni moragirwo na undu wake ha muno ni gukorwo kuri andu moragirwo kanitha-ini andu meciritie ati kundu kuria kwega kuri andu mangithie kwihithia kana kwihocia matangikorwo ni mundu ni kanitha-ini ni macineirwo kanitha ya Kiamba no ndu wari kie ha muno ati kuri andu maumaga magacokio thiini na tutindaga ukiririkana ndeto icio muno na ni kwiragwo ona ungikariri ona ni mundu ni ohagira no nduriganagirwo tondu kuri andu nginyo no muthi uyu mari na migunda kwao mari na mugunda mena taito no matire macoka macio ni maundu mabataire guikara makirorwo tondu ni tari ria kironda kiahona ungiaga gukirutania wega na gukuthi uriguga kironda ni kihonete ha iguru no kuri ironda kuri gikokire na kuria thiini gitari kiarutani macio ni maundu mabataire gukorwo tugiciria moving forward tuli grozaga over ati tondu ageni ni moka ugetha carpet giko kiria kire nyumba ugetha carpet kare ho ugakahura rungu giko kiu no kire nunga koguo kahinda gaka niko twugite atiriri reke tu clean maundu maya na tuhe andu othe kamweke gaguka kwariria Gikuyu uria ugututwarithia wega ri kuu ni kuo tuguthie na njokere tutire turatua itua ta ruriri tondu ona kanini ndangitwira ruriri itua ithua bunge tutingitwira ruriri itua ni muraria na Wanjiku ground ni muraria na uria muikia wakura ni muraria nake mukamuria we ukwenda atia exact na nikio gwirire Michael riria tugakinya guthie kindu gitagwo Limuru 3 kana Sagana 3 tia kanini magakorwo makiaria ni alhuria biashara akundu gwitagwo Watuka kundu gwitagwo Kiahuria ni boda aria mari kuria mashinani ni ahunjia magakorwo makiaria aria makorwo kuria mashinani tondu tugakorwo kuri kiungano kimene na nigwenda urore history ya kiungano kiria kiari ku Limuru 1 na Limuru 2 urore ni andu ari kumari ku mucemanio ucio na ni andu ari kumaragia nigetha riria tugatua kutua atiri ni rio itua ritu ri litigakorwo ri itua ria kanini litigakorwo ri itua ria Uhuru litigakorwo ri itua ria Michael ligakorwo ri itua ria ithuothe twambite guthuthuria Githumo twina Mugikuyu Mombatha twina Mugikuyu Naikuru twina Mugikuyu kona ciothe cia bururi uyu witu no nginya tugie na mundu uratuhe assurance ati githurano tondu gitigarĩtie mĩeri 9 gutire mundu ukurutwo kuria arutaga biashara ciake mundu uri gutwirira atiriri andu aria mari thirikari-ini ta civil servants ri gutigatuika ati tondu Uhuru ni ehera giti-ini ri gutwiki ati andu acio ni makweherio mawira-ini mao na ni andu maingirite hau by merit ithu tutirenda mundu uri roraga ritwa ria keri ria mundu no ithu turenda kurora mundu uri roraga merit kana ikinyane kana ikiro cia mundu uri raruta wira githurano ni guguka mwaka uyu twerekeire na nginyanagia na hau IBC nao ni koretwo igitia ciringi bilioni 13 na ni jeni gukorwo ni mukorwo mugikara nao makorwo magitariria na kingi ni atia marenda tatucokeru ha IBC ni mbeca iriku ici marenda bilioni 13 cia gwikithia githurano mundu agakigwa ta nyingi muno murenda atia muko mukiure ni ciuri iriku muko mukiuria andu aya cigie mbeca ici bilioni 13 already bilioni 13 budget yao ni bilioni 40 bilioni 40 nicio mariti horo wacio nie na kamite yakwa ri mwaka uyu ni tumahete bilioni 10 na the next financial year tondu githurano gikagwo na miaka iri ino ya 2021 2022 na 2022 2023 ri
na tukamahe bilioni ingĩ 16 waringanĩra igoka bilioni 26 no rĩ mathi magathĩti-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ marauga atĩ kĩrĩa marabatara nĩ bilioni 40 na ĩmwe gwĩkithia gĩthurano ũmũthĩ nyuma na mweke wa mwanya mũno tondu commissioners aria eru marathurirwo na together na commissioner ũngĩ professor urakire kwi wĩra-inĩ rĩ ni maranjũririe kana moke manjerere wabici na ndiramera ni wega ukai koguo matongoretio ni vice chair ni mauma gwakwa umuthi wabici na mauga no mende tugie tunanire njungwa nigetha twaranirie nigetha matwire mathina maria maru na manengera budget ya maundu maria marabatara gukorwo magika no ndamera niĩ ti ni nduaga itua rĩtuagwo ni committee ya kuria budget na committee itongoragio ni muthuri uhekete gitio muthuri ugwitwo muturi wa kigano niwe wa committee itagwo JLAC koguo twauga ni twarariria muthenya uria magoka mbere ya committee yakwa turinganĩire na committee ya JLAC matutware kalaini turabatara mbeca ici cia andu aria maroithia kiria miti turabatara mbeca ici cia security turabatara mbeca ici cia machini turabatara mbeca ici cia technology turabatara mbeca ici cia kuriha mishara ciothe laini ciothe nigetha finally majustify bilioni ici 40 marabatara ri nei noheragwo na githungu is it value for money koguo tutire turakinya hau ha gutwa itua riu no kuringana na umuthi uria gikaro kiria tuma nakio ni nyonire mena maundu mariho makubatara gwikwo tondu ndakwira Michael umuthi uyu ri kuma githurano gia 2017 ri maturite mena thire wa bilioni 4 matari mariha nitukigereti kanyihanyicio iri gatigara bilioni 2 na tutirenda gutwikia ati githurano giki kingi ni guthio gucoke gutigare kindu gitagwo pending bill ati ni kuri wira warutirwo kuri mbeca cia rutirwo no aria marutire wira ucio ri matire marihu koguo ni turenda rita riri tutigirire o matinahuthira mbeca uru kana matinetia mbeca nyingi gukira uria mangikorwo makibatara no na ithuĩ tutirenda gutwika ati kuri mundu ungirugama ogwe egwati auge ati githurano giki tutigwika wega tondu tutire na mbeca tondu gutire kindu kiuru Michael ta mistrust ndio metagate na gikuyu kwaga kwihokekana tondu ucio niguo thina uria twina guo guku muno ni umuthi gwitiganira na gwikuanira ni umuthi makire muno jerirwo karatathi ka ballot paper karia gaikagia kura tutingigathondekera guku tondu o twauga tutware kuria kwa ndera rure o mutata na andu aria angiri magathi igoti-ini ona riu kwina cira wa kugiria maratathi maprintirwo guku ndera ru nituranyitana undu uria wogwati muno ni gukorwo na umakirie ni gukorwo ati karatathi kau ka ballot paper ke features nyingi muno gukira noti ya gukira mbeca nyenye gathondekagwo na mbeca nyingi gukira noti ya ngiri tondu kena features nyingi gukira noti ta imagine tukinyete kiwango kiu ati tutingitikia ithuĩ guku ati kindu no nginya githie ki printerwo na kuria nja tondu tutiretikania niguo no gwati uri gakorwo ri munene ni ati ona githurano giki gigiukite ndirona indo ici cia watwika ati ira printerwo na ki na nja no gwati uri gakorwo ri munene hihi riria gwakorwo giti kia bunge kiri na andu 40 mararugama koguo kuri korogwo turi tu page tuna uguo no uguo tugukorwo tukihuthira mbeca nyingi ni ugwati munene muno koguo ithu ni tukumathikiriria na tukugeria as much as possible tutigirire githurano giki gigekwo gia 2022 kiria kiri na mieri 10 itigarite ni gigakorwo kiri na uiganania waragania na ni gigakorwo kiri transparent ati mundu uri ugacinda ni agetikirika kuria magakorwo macinditwo tondu ucio niguo thina uria tukoragwo naguo guku ni undu wa kindu gitagwo mistrust kwaga kwihokana na tiende kwambiriria gutiri kwambiririe kuma ri andu matihokanaga ati ona mungeka nduonaga nginya na mungethie nominations machira makirio muthi ati githurano kiria kirathirire petitions iria ciatwarirwo igoti-ini ciari petitions 350 githurano kau 150 na no mambagiriria igoti ria magistrate magathi igoti ria judge magathi igoti ria court of appeal magathi nginya supreme court na maundu macio mothe magekwo ri IBC
tondu nio makorwo mari respondent ya mbere ri no nginya makorwo mena wakiri kugu ona provision ya mbeca cia kuriha mawakiri ni makiria ma bilioni 3 iria ikoragwo ciikiritwo tondu IBC no nginya riro igoti-ini ni tondu na ithuĩ ni twetika ithuĩ twirana ona tungitania na hanini twiranaga tucemania igoti-ini finally tugakorwo turahuthira mbeca nyingi muno na nĩ macira over 80% ya macira macio mothe matwaragwo igoti-ini ni mateanagirio nona magiteanagirio kai wakiri no ekiri atia no arihirwo koguo twina challenge nene muno no ndirakihoya rita riri kuringana na kamiti yako na twambiririe engagement neyo ithuĩ ni tukugeria oko ni BVRs ni ciagurwo kahinda karia kagiriire oko ni nyamo icio cietagwo Kim's Kit ni ciarehwo kahinda karia kagiriire angikorwo ni kwandikithia andu aikia akura na ikambiriria muthenya wa kana ni mweri uyu nirio kurambiririo voter registration na maratageti ku register andu milioni cigana 6 na no ma register andu milioni 6 mangiota ku register andu milioni 6 ni gukwira atiriri tondu watho-ini ni twaugire polling station ndigikorwo ikiritie andu 700 ri ni kuga ati ni tugukorwo twina polling stations ingi nyingaingi na angikorwo ni tukuongerera polling station icio nyingaingi o polling station ikoragwo na officers 10 koguo weke mathabu maku manaihe mwechua ona karo nginya erehe haha no nginya ngiru turikiria hau ngatho nyingi muno tondu ngekerera kangi kiuge ha muico ngikiuge andu matikamake ni uhoro wa githurano ithuĩ ni tukugeria as much as possible na IBC tondu ni tuhotete gukorwo tukiaraniria nayo githurano ni gigakorwo gigikwo on time na tukugeria as much as possible bechiria tungihota gukorwo tugitwarithia ri tugutwarithia na finally kuri mugikuyu kana mundu wa kirima mutikagie na hahu mutikamake bureri kimera ndihio haga maundu maya mothe tukamaririria tuikarite thi na ndiria tugatua itua tikani ni magakorwo matuite itua tihuru gakorwo tuite itua ni ruriri rwa gikuyu rugakorwo tuite itua asante ni ngatho nyingi mweshimwa tukenaga twagwita ntucokagia ngatho muno ati twamweta ni mukaga na we ni witikagira guka twaranirie ngatho nyingi muno wacoka kuria Kieni ukimagaithie thank you muno asante ni ngatho nyingi muno turikirie hau ni njui muruna wakwa onake arioiria no ni undu uria mathaa matutwarite ndimutige na ati thirikari ni iruguritie mutaratara mweru wa kuheana njanjo cia COVID-19 matura-ini na itanya ya gukinyira andu milioni 10 kwa ihinda ritanyiheire mieri 3 yukite akiruguria mutaratara uyu ari kaunti-ini ya Kiambu minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite ino ni thavari ya guteithiriria bururi gucokereria mihango na tamitugo na gukorwo magikinyihia thogora wa urigiti na ikuo iria iraumana na COVID-19 nigumutigana Julius Karithi wa munene wa gitariria ya muingi wa bururi ukoretwo nyoteire kwa ihinda ria miaka 2 kwa murimu wa COVID-19 ututhuke bururi-ini ni kuigwa ati mihango ni igacokereria ta mutugo kuri na wiathi no shamba wa kung'ethanira na murimu edi ministry ya ugima wa mwiri ikuretwo ikiuga uheani wa njanjo kuri andu ingi toria kwahotekana niguo kuite anja ya kiuria giki andu aria makinyirwo ni uhoro ucio wa njanjo turenda kumatwarira njanjo icio nginya micii kuria mari akiruguria mubango wa ukinyeria muingi njanjo no huthu cikaro-ini cia thirikari ya kaunti ya Kiambu minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe oriti mabururi maria mainikiririe uheani wa njanjo kuri andu agima kunyitana na bururi wa Kenya akiuga mihango yacokereirie mabururi-ini mau kumana na uthecani wa njanjo ici undu uria Kenya etanyite kuiyukia alafu tukienda huko United Nations wanaanza kusema vile sisi ni marafiki. Sisi ni marafiki, wewe unachanja watoto ambao ni kitu napoteza vaccine na sisi tunakufa and we are friends. Jameni, huyo ni rafiki kweli? Because what we want to do Waziri is to open up our economy. We no longer want to think about living without COVID. It is now how we live with COVID. Itemini ria kuthia murigo urigitani uri ugomeire na kuharia family nyingi ta utangikiriwa mafata ma COVID-19 kagwigwite thirikari ni rongoriire gutigirira o mundu ni yegera na kandi ya NHIF kuria ningi agathiririe abunge ni gutindika ndereti ino iria guteithiriria kora murigo urigiti oroe wa harambe cia thibitari riu ni ikirire na andu ni macindirwo nginya andu abunge ongimorio muthi ona one maremetwo nginya ni guthima harambe ona ngiuria gavana thirikari yake guku ni maremetwo ni guthia harambe
Ni mwenyewe nyitaga kandi ta 100 o muthenya cia guteithĩrĩria maũndũ ma harambe na cia guteithĩrĩria maũndũ ma harambe cia thibitarĩ. Na kwoguo ri nikio thirikari raugire atiriri mundu wothe ukoragwo nwehote niegi ni gukorwo na kandi iyo na nigetha ahote kwirora we mwenyewe. Kenya ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyia njanjo kũrĩ andũ milioni 10 gũkinyagia mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na mwĩrĩgĩrĩro wa atĩ mũira tũingĩre mambũra-inĩ ma Mashujaa mweri ũkĩte andũ milioni 5.8 makorwo mamundĩtwo njanjo, dalili ciothe ikĩonania bũrũri waya kũhingũrwo ica ikuhĩ. Andũ matige kũhenio atĩ kwĩrwaga kũrĩ ũndũ angĩka ukona kwa jana kediraigwa ni mũretigĩra atĩ anga mwanyua mwaheo macanjo tori ara macajĩtwo acio nĩo maũkwĩra kwanja maũndũ macio mangĩtanja thai nĩ mwĩhoro. Mathaa-inĩ 24 mathiru andũ 400 nĩ marwarĩte COVID-19, angĩ 231 makahona na 3 magakua thikũ-inĩ itiganĩte cia mweri ũyũ, gĩko kĩmwe kĩrĩ kĩa mathaa 24 mathiru. Itanya rĩa thirikari gũkinyanĩria uheani wa njanjo kũrĩ andũ milioni 10 gũkinyagia mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Thirikari yugĩte noguo tigiti ũrĩa ũrĩ naguo nĩguo kũhingũra mĩhang'o ĩcokererie o ta mũtugo, no ĩndĩ gĩbarũa gĩkĩ gĩgũkinyanĩra angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩyumĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ngatho nyingĩ mũno Julius Kareithi wa Munene, na tugathiĩ na mbere na kwĩra andũ rekei twĩrigĩrĩrie mũrimũ ũyũ wĩho. Mheshimiwa, nĩ ngatho nyingĩ mũno, ciũria iria ciatwe na ciũria 800 maita 1 SMS tũingĩra gũkĩria mitandao ya kijamii na kuo nyingĩ cikĩiyũrĩrĩire, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩũria ciothe, no nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thank you. Asante. Ngatho cia mwanya, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma hwainĩ wa ũmũthĩ kana tabarĩra itũ ya Ndurumeni. Ngehoka nĩ watwamũkĩra wega na nĩ wathoma maingĩ kũhetũkĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera ũtukũ mwega. Nyina niĩ njĩtagwo Michael Njenga, ndauma haha ndathiĩ 98.9 kũrĩa Inooro FM thĩinĩ wa Kena mũciĩ wa Ũtugi Tana. Mheshimiwa, ici ciothe asante ngatho nyingĩ, mũrarie thayũ, rũciũ mũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu, mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathe.